Tugocokire ngatho cia mwanya tariki ici 16 mweri wa gatandatu tuli na mwihoko muthenya waku ni uthererukite wega na ithaa ria uge muthenya wa keri twaragiriria ciugie biacara umuthi tugithii na mbere na guthathaura mendekithia ma ungani wa magoti ni ire keneta finance bill na githungu ni andu aingi ire koretwo ikiariririo na nirathi na mbere na kwariririo kuria bunge-ini ya bururi na muthenya wa umuthi iyo ni ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere gutigirira ati ni twateithania gukorwo tugitaukwo makiria ciigi niki giki tubatie gukorwo tugitanya tugithie na mbere mwaka-ini uyu wa kigina na thiini wa studio citu tutigukorwo tugitwarithia ndereti ino turi aika ni tugukorwo na ageni thiini wa studio citu rondomwe na ataramu megie uhoro wa magoti na nigetha makorwo magituthathaurira ni icunje iriko iria ire watho-ini uyu wa kigina iria marona ni gukorwo ikimahinyiriria na no tugukorwo tukiona kana hihi kuri na honge iria igukorwo igithairirwo ni watho uyu wa kigina na koguo mau nimo tugukorwo na muthenya wa umuthi na kuria matura-ini no wega gukuririkania ati andiki aitu a mohoro mari matura-ini na nigetha gukorwo tukimenya kana wewe mu Kenya we ugukorwo ukiungani kana magoti ma megukorwo makiuma kuri we hihi ni urataukwo ni maundu mariku ni maundu mariku mari watho-ini uyu kuria matura-ini wacamania na andiki aitu a mohoro ni ukugia na mweke wa kuraniria nao na ningi no turore na njira ya imwe kwa imwe kuria thiini wa YouTube na no wega gukuririkania mwiroreri wa Inoro TV no korwo kiaraniria na ithe kuitukira igere inyanya no korwo ugitutumira ndereti kana ukorwo ugitutumira uge waku ndereti ne itu ya muthenya wa umuthi kwa ihinda riri mucoki ambia tuhe mohoro ni njitago wa Bui wa Musharia. Na nijitaga muriuki wa mucoki ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithui na njira nguhe tukumanyithie mohoro maria turi na mutucoke tuigire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. President William Ruto ni akinyite kuria bururi-ini wa Faraja kuria ukorwo kinyitana na atongoria angi thiini wa thi kigomono-ini kia G7 kigomono giki gigukorwo githii na mbere kuma umuthi nginya muthenya wa aramithi rungu rwa utongoria wa thirikari ya Faraja gikimurika maundu matiganite megie uteti wa thi oro hamwe na maria marahutia utonga wa bururi. Mamwe ma maria mari agenda-ini ya kigomono giki kia G7 ni gwikirira gucokia thayo mabururi-ini ta Ruraya na nginya kuria Ukraine oro hamwe na kuhoreria thigithigi iria iri mabururi-ini ma kiarafu. Mabururi ma Kenya, Brazil, Misri, India na nginya South Korea aria ti ameba agwataniro ino ni manyititwo ugeni na njira ya mwanya ni bururi wa Faraja niguo kwadandura uiguano wa mabururi matiganite thiini wa thi. Kogena kwa maafitha urigitani kuria kaunti-ini ya Kwale ni marikitie kunina mugomo wao uria uninete thiku 33 na u ni thutha wa kurikanira na thirikari ya kaunti yo uria makaya mao megukorwo magitangikirwo na riu marauga ni megukorwo magicoka wira rungu rwa ihinda ria mathaa 24. Ngwatano ya arigitani a KUKO ni uritie thirikari kwandika maafitha aya wira wa gutura makiuga thirikari cia kaunti ni ingathitie gukorwo ikimandika thengia yao gukorwo mari wira miaka 6 riu. Tuko na matumaini kwamba kwa makubaliano yenye tutaenda kuweka kwa sasa tunaweza elewana vizuri na tukamaliza huu mgomo. Sasa pesa zimetolewa, tunajua pesa zile ziko ni 8.7 billion. Pesa ambayo inatosha kuwaweka katika kandarasi ya kudumu ama kazi ya kudumu. Na kwa sababu ya magovernors kusema hawataweka katika hiyo permanent and pensionable, ndio inayotutatanisha sana kwamba the governors wamekuwa so insensitive, yani hawana hisia kabisa.
kwamba watu wamekuwa wakihudumia Wakenya na wamefanya katika hali ngumu miaka 6 na bado unaweka katika hali ya sintofahamu, licha ya kwamba fedha ulizokuwa ukiitisha zimewekwa na mmepewa katika budget. Huu ni mwezi wa 6 na ni mwisho wa mwaka wa kifedha. Tunapoingia mwezi wa 7, mwanzo wa mwaka wa kifedha, inamaanisha kwamba pesa zote zinafaa ziwe zimegatuliwa ili wafanyikazi hawa walio chini ya mpango wa UHC wakaweze kulipwa. Ikiwa governor hayuko tayari kupatiana barua, je, tutalipwa? Inamaanisha kwanza hatutalipwa. Hivyo tunatoa sharti ya kwamba governors waweze kukubali kile ambacho rais ameweza kutoa directive ya kwamba wafanyikazi hawa wote wakaweze kupata barua zao za kuajiriwa kwa mpango wa kudumu. Farodhi wa Kenya wa UNEP uria nowe mutumia wa uri wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niwe Mama Aida Odinga ni ahoete arutwo a urigitani gukorwo makirutira na kio wira-ini wao kuona bururi ni uramabatara na gikiro kinene. Akiaria ari thukuru-ini wa urigitani wa John Charles Medical Training College hende igongona ria kuhumbwo thumbi ria arutwo a urigitani, Mama Aida ni uritie arutwo aya gukorwo makigia na umiriru kuruta wira na kio oro hamwe na kwenda guteithia andu aria maramabatara riri muturire urituhite. Mwena-ini wake mutongoria wa thukuru ucio Dagitari Maxwell Okoth akienda arutwo othe a urigitani guthii na mbere na kumatha ugi makiria guku akimendekithia wagiriru muturire-ini na wira-ini wao. The world today faces numerous health challenges, from emerging diseases and public health emergencies to inequalities and healthcare accesses. The challenges require healthcare workers who are innovative, remember that word, innovative, ethical, resilient, and dedicated to lifelong learning. Your responsibility extends beyond hospital walls. You are ambassadors of health, educators in your own communities, and advocates for the healthier society. The healthcare landscape you're entering in is demanding. It will test your knowledge, your endurance, and your humanity. There will be moments of frustration when resources are inadequate, when systems fail, when the weight of responsibility feels heavier than you anticipated. In those moments, I ask you to remember why you started. You chose a profession of service. That choice was not accidental. It was a calling, and callings do not expire when the circumstances become difficult. Governor wa kaunti ya Nyandarua kiaribadilisha na akaniolitie muingi kwa ukorwo makihatika mihaka ya farafara kuona ni mutugo ukoretwo ukihinga mihango ya guthoreka farafara kuria matura-ini. Ariti hindi ya guthurima tafarira cia uthii wa na mbere mwena wa Githioro ukuni gicigini kia ubunge gia Kipipiri. Simon Gure nyaratariri. Mwena wa Githioro Kipipiri nikuo gavana Badilisha arekinyitie guthurima tafarira cia ukuria na guthingata muingi mwena ucio gwithema kuhatika itoka cia farafara kuona hindi iria kuri na tafarira cia guthondeka farafara wira ucio ni ukoretwo ukihotoma matura-ini mamwe. Twitikire maofitha a dafe moka na farafara mundu ero ne yite farafara nini tutike kweheria ngiricio ngiya tuitukiaramagia farafara ici tondu farafara ni cia wira ni cia biashara ni cia tukari tunini ni cia marori ni cia kumiria waru ni cia kumiria itingi ni cia kumiria boga na maundu maria mangi. Augite hari bata aikari kurumagirira mafu riria mari na miako ona kana makienda kuiriga niguo matigekore hatikaini ya kumomorerwo miako na tweko guri tugwika wega to farafara citu ni guthicenjetie gwiko muturathie tukathondeka farafara njeke no tithio twina wendo ucio twina resources ya wakafara nene no tugakora ni hinyitwo muno. Neuge onyitetwo mbaru ni MCA wa Githioro Isaac Ibae uria wiranire gutigirira tafarira citiganite cia farafara ni cia kinyanirio matura-ini. Tuthondekete ngia etagwo ya ngomo etagwo ngomongo andu ngomongo mwekuo farere turite tari athondekwo nginya ni Kenyatta no Bae na Badilisha kuma hau fare ngetagwo ya Wangoi Road mpo fare weke ekoragwo ritwa Wangoi ndarotaga na rio excellency ni andokire ngikwira siufanyie hawa watu kazi fare ni njega hene ngetagwo ya Joy guthie kanitha-ini wa Joy hene ngetagwo ya guthie Mugumo-ini oneno io excellency twathondekete koguo ngioneka undu tungikoroga hau mambo imekuwa mzuri
Muingi mwena wa Githioro ugite imwe cia tabarĩra cia barabara iria cirĩkĩtie gũkinyanĩrio nĩ cimateithĩtie na njĩra nene kũhũthia miumĩrĩrie ya irio kuma mĩgũnda-inĩ. Turona wĩra wanyu ũrĩ ũmwe na nĩ mũratũkenia mũno na mũgatwĩka wega. Your Excellency nĩkĩo turona kwĩna maendeleo thiĩ na mbere na gũturutĩra wĩra ũcio. Ũndũ wa kerĩ, Your Excellency, na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndaraca ĩrĩa ya Gacuha. Ĩyo nĩ sub-location yakwa tunyitanĩte na mũrĩmo ũrĩa wa Gathiriga. Your Excellency, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau nĩ tũrawona na tũgakena nĩ almost 70%, 65-70%. He maũndũ nyonete tondũ ndĩ mũzaliwa wa gũkũ. Atĩ bara iria tũthondekeirwo rita rĩrĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũkĩũhĩga tondũ tũkĩiguaga wĩyathi nĩ wa rũĩ no tũtiarĩ kuo. Bara icio nĩcio rĩu gavana ũthiĩte ũhutĩtie. So gwĩcia aikari a gũkũ nĩ makũnyitanĩra hamwe na niĩ gwĩtĩkia atĩ MC ũrĩa wĩkuo mwĩ nake ti kũhũra nĩ gũgwaka tondũ wa mũnengere kĩrĩa wa mũnengere akinyĩrie Wanjikũ gĩkinyaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na muthiatateri a ihoto cia aria makorogo na mawathe ni maikitie ritana ria gutigirira atumia na nginya ciana cia airetu aria makorogo na mawathe ni makuruhanio kuigana ndereti-ini ya kumenyerera maria maturigiceirie makiarie mari kaunti-ini ya Isiolo hindi ya kuruguria tabarĩra ya mwaka ũmwe egie uhuthiri wa hinya wa umenyereri wa maria maturigiceirie. Ndereti ya atumia na nginya airetu aria mari na mawathe gutigwo na thutha mibango-ini ya umenyereri wa maria maturigiceirie ni yanĩrĩirwo. Anyiti itemi marauga kugerera tabarĩra ĩno mari na ũma mugambo wa atumia na nginya airetu aria mari na mawathe ni ũkũiguo nĩguo mathukĩre uthii wa na mbere matũra-inĩ na nginya thĩ ng'ima. We are carrying out this project in these two counties which face different dynamics of climate action as we speak about green transition. Sometimes we find that the topic of climate change can be really, really technical for many of us, including many women with disabilities, especially at the grassroots level. We are quite well aware that women with disabilities are the ones who are disproportionately affected, and yet they are the ones who have been left behind. They are the ones who have been left behind a lot of times. So we are very happy to have engaged them today. We are very happy for the feedbacks they have given. Leo nimejifunza namna ambavyo climate change ina affect ama ina adhiri watu ambao wanaishi, watu ambao ni walemavu. Pia nimegundua kwamba kuna barriers nyingi ambazo ni wajibu wetu kama sisi viongozi wa watu walemavu. Riboti kuma kaunti ya Isiolo ni utukinyia muthia mohoro maitu na njira nguhĩ nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti itu muthenya wa ũmũthĩ igie gũthathaũra mendekithia maũnganio wa magoti marĩa matemanĩtio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ kamĩtĩ ya mĩbango na kigina finance and planning. Twina sector itiganĩte gũkũ studio mwena wa Cuma ngũrũ nĩ mahutĩtio nĩ magoti nĩmegũkorwo magĩtũtarĩria endia a ndawa onao nĩmegũtũtarĩria mahutĩtio nĩ magoti na nginya arĩa mathondekaga irio cia mahiũ na ningĩ makĩria ũguo nĩtũgũkorwo na mũtaaramu wa magoti nĩgetha nderetio ĩkorwo ĩrĩ nginyanĩru ĩrĩ yothe. No kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio Wambui atũhũrithie cabi ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na Togo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ndingĩhota kũmĩtwarithia ndĩ wika. Ageni arĩa ndĩna mwena ũyũ ndĩna Evans Ng'ang'a ũrĩa nĩ chairman wa endia a Cuma ngũrũ, no tũrĩ na Lucas Gacheru ũrĩa nake nĩ mwendia wa ndawa, na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. Ũgũkũririkania nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩtũma uge waku kũhĩtũkĩra 2288 na nĩ tũgũkorwo tugithoma mawoni maku na ona kũhungura matũra-inĩ marĩ ũrĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV, na ndĩrenda kwambĩrĩria nawe Bwana Ng'ang'a, na no nyende ũkĩgeithia mwĩroreri mbere ya twambĩrĩrie na hiyo ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa wĩra makĩria mũno thũgũrĩ-inĩ ya Cuma ngũrũ ũkoretwo hana. Thank you mũno Wambui. Mwĩroreri hamarĩtwo njĩtagwo Evans Ng'ang'a na ũtoguo aigua nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyagia thũgũrĩ ya Cuma ngũrũ gĩtagwo Night Association, na ndĩ mũkeni mũno gũka gũkũ kwa Inooro.
na thukuru ya Cuma Nguru ni twina ngatho muno tondu tuthiite tukigeaga recognition thirikari kinya tukahutagio budget itemi-ini iria ikoretwo igituhinyiriria koguo hari mwena witu ni twiga twina ngatho na ni turona at least budget ino ndina tuhura muno ta icio ingi. Bwana Gacero onawe ukigeithia mwiroreri na ndiuka nawe ngukuria uria biacara igikoretwo tondu ingiuria uguo ndahota gwika ngiuria kana arwaru no marakirwara na hihi ugitwire uria mugikoretwo mugithii na mbere na wira wanyu. Thengio muno wa boy kwa maritwa makwa ngitagwo Lucas Gicheru ndi mwendia wa dawa murigitani na ningenete muno ni ndu wa guka guku Inoro na ni turi akenu nigetha tugerie guthathaura maundu maria maratuhutia ta ndu wa dawa ni njui ni matwina maundu maingi matuhutitie na ndina ma endia othe a dawa kana reme sector ino ya pharmaceutical aingi ni tuhutitio kwa njira nyingi na twahutio ni magoti maria tuthiete tukiongagirirwo kindu gitagwo double taxation maundu maria mothe tuthiete tukiongagirirwo ta endia dawa kana andu a thina wa pharmaceutical industry haria muthia rirahutia murwaru na murwaru ahutio ndangihota ku afford dawa icio kana hote ku afford maundu maria mathianagira kana mahutanitie na urigitani koguo thengio muno ni ndakena tugithie na mbere tuko twi hamwe. Tukwambiriria o hau wakorwo kigweta na no nyende hiyo korwo gitutariria ni mathina mariku maya kana ni maundu mariku maya mukoretwo mukihinyiririo nimo muno makiria muno tukiririkana ati ni tukoretwo tukiona honge cio rigitani igiteta na njira nene muno makiria bururi-ini. Thengio muno ngiaririria uhoro wa urigitani uhutitie maundu maingi muno to wendia tu wa dawa kuri aria marehaga dawa kuma mabururi mangi makarehe guku kuri aria mathondekaga dawa na kuri aria me thiini wa pharmacy ni twitaga pharmacy outlets no the gutire mundu tahutitio kwa njira imwe kana eri ingi tukiambirira na aria marehaga dawa ni metagwo importers ni tuonete ni undu wa kuongererwo magoti maingi makageria kurehe dawa icio kuma mabururi mangi na ni undu wa limitation ya magoti gukorwo ni mongereirwo muno ugakora dawa nyingi itirahota gutukinyana na njira iria yagirire ucio ungi andu aria mathondekaga dawa ni undu wa cost ya raw materials gukorwo ni yukite iguru muno raw materials igakorwo ni ciukite iguru muno magakorwo ni mahutitio na njira nene na ni tui iganda nyingi iria twina cio cia dawa raw materials nyingi ringi matiguciona gukorwo kari no ni undu wa kuhutio ni urehi kana kurehe kwa raw materials icio ugakora andu acio dawa iria marathondekagira guku gwitu the cost of production iguru muno na cost of production ya iguru muno ukoraga uria wi hale muthia ni murwaru na no kuremwo ni guthii kuoya dawa iria andikirwo na ugakora muturire no wathi na mbere ukirituhaga acio angi ni aria endia dawa ni iria twitaga pharmacy outlets ni ukoraga maita maingi ni undu wa kindu gitagwo double taxation iria mahutitie wa mbere kuma these bills ugakora dawa taru ciekiritwo a lot of VAT he dawa imwe taru tene ciari zero rated ugakora ni ciongereirwo VAT ugakora the cost iyo yongererwo thiini wa dawa cost the final product kana mundu wa muthia uria gutweka affected ni murwaru uria guka uingire pharmacy iyo etie dawa iyo tondu no nginyagia mwendia na akigokorwo ringi margin yake ni ongerera mundu uria gutweka affected muno ni mwendia ni munyui wa dawa icio also nikio urakora ikundi nyingi taru ni ndi mumemba wa kiama gitagwo Kenya Pharmaceutical Association ni kiama kia endia dawa he kiama gitagwo Pharmaceutical Society of Kenya bado no kiama kia endia dawa he bills icio tuthiete ona igoti-ini tugakora ni tuthiete igoti-ini kugeria gubinga bills icio imwe na toithwe tu faida ikorwo kuri ithwe no kiria muno turarora ni murwaru ucio wi hale muico negetha atweke wa guteithika andikirwa dawa ni ndagitari athie thiini wa pharmacy agakorwo ni ahota kuona dawa iria andikirwo na miona na thogora uria wagirire. Thank you. Ngioka kuri we bwana Ng'ang'a no nyende nawe ko gitutariria mwena wanyu mukoretwo mukiriha magoti na njire hana ate industry ya metal recycle iko very diverse tondu tukona category thathatu tuna category ya air collector mundu wa the view tuna mundu wa gatagati na tuna dealer urio dealer na miller and then tuna mundu witagwo exporter urio twaga indo ici murimo
na twina mila riu mwenyewe mundu yothe agacuma ici tuthatukania the end product ya cuma nguru na for the last few years ni tukoetwo twina mathina maingi muno mo thiini industry tondu gutiri budget iri yoka tukakuongerwo igoti mara ni VAT turnover tax no turahiro nayo hau kabere so kogwo mundu ria iguru bugwitwo mila athiaga atwarite mathina maya mothe kuri andu aya methi you cannot imagine mundu ria withi bio collector ni mundu uthiurukaga mici akiunganagia cuma mundu yoka agura cuma cia mbeca nini muno with very minimum capital no eguthii gutocwo igoti na igoti riri atocwo mundu uretwo dealer tondu dealer no ura deal na mila no uratwira no wina license ya gutwira mila na mundu 16% VAT no muhaka ngirarihire na kumitwara thi kinya kuri mundu uria wathi the profit margins igathii nyihite muno wathi akoni ta exporter exporter twina magoti maita matatu twina VAT twina export tax na twina kinya turnover tax ino na tumagoti tungi tumwe tunini nike turakaire thirikari turamera atiriri magoti maya makonsolidate moke igoti riri at least mundu uria withi biuto no rahinyirika ri itondu exporter na mila gutie hindi agihinyirika mila gutie hindi agikuongera athondeka cuma ici cia meko ndagikuongera thogora no ekuhinyiria mundu uria withi biu urathari uracaria uria withi biu na nikirona kindu 2000 nito kwetu tukirwa na kindu ta wici tondu andu amarageria kuruta wira makaremwo riu mundu agatwika enticed gwika atia guthie kuiya indo cia andu riu turaikaie na thirikari turama petition turamera consolidate mathiri maya mothe makome kindu giki akonita uyu uragura thi reke arihe igoti kuringana na kiria arathukuma reke arihe kuringana na turnover yake athie indo cia 1000 ri akurihe ciringi 10 that category ri hecete up to uria we iguru view ni twina andu angi metagwo importers acio nio mahuraga wiro witu muno tondu mundu athiaga murimo agathia akagura utacuma ci murimo agekira meri agoka gukwa ka dilute mundu ucio ndari ha igoti ndari haki riu ithwe ikairi to gwithirikari ni ati mundu ni wagi kuheo double taxation tondu agoka ku dilute industry gukwa ka affectaga mundu uria wikuri athi pio kogwo what the government has done ni gutuheri igoti uria VAT all through na guturehera uria value uria turnover niguo ru mundu akarihaga kuringana na turnover yaku akunita aria marathia cuma acio nio mamenyaga uria madilaga na production yao you know the cost of business nio mamenyaga uria mekome manage matie guturehera ithu andu agukuthi akunita cuma menda kuongerera no muongerere you know that is commensurate kuringana wira uria hana ndirageria gwiciria kuri muthenya turaiguire mukiuga ni mwamukirite ikinya riria rioyetwo hari watho uyu wa kigina ria gukorwo ati mwetwo withholding ya 1.5 no kuri nangi kana kuri na ikundi ingi tukoretwo tukiigwa ikiuga undu uyu ni uramahinyiriria ngayukano eno irokira ha ngayukano eno irokira na riri ni andu metagwo Kenya Association of Manufacturers andu a steel millers matuire matukomeirie igoti ria VAT ni ithuĩ tutuire tumarihagira basically matiriendaga igoti riu twehererio tondu ni mamenya hani ho makoma ihocetie na ithuĩ nie ndamenderia scrap ri gwakwa thia ndamenderia ngagatovie ngari meet VAT no ni mundu uri uranyenderia ri ndimurihagia VAT because you cannot charge a collector mundu ina ngunia kana mundu ina pick up ki riu no igone ni ndirahinyirika tondu we ndamuhe VAT ri no na kenya ara claim weno ngi agithie kwendia cuma iriku at the same time kwina andu metagwo import acio ndakwira metagwo importers importer gutiri hindi agikena ni undu wa kigo VAT tondu ni rogera cost yake iguru ya production na nyamu iria kigura kuma murimo aragura thogora wa thi muno wa gute ito generally ni go clean environment ya buri maria mareka ti biashara some countries ugithita Singapore kana India kuria mautaga scrap yo ni gutheria mera guthii mutherie koguo oka gukongerwo VAT yako na ehe cost yake ni ekatia VAT arenda ithuĩ niĩ ndĩta dealer ndĩmũrĩhire rĩu hau nĩho twagia na ngayũkano ĩyo atĩ niĩ ndĩhe VAT no we rĩ import kĩndũ tũkorwo twĩ the same category angũragĩre cuma ciakwa ũrĩa kwenda tondũ ena glut ya cuma nyingĩ hau nĩho tũrarema kũiguana nao Bwana Gacheru hindi no tane hau kafere murare zero rated yes. no rutha ici mwe exempted yes. na ndirageria gwiciria atiriri
ni watwira kuri nacio bado murari hagira igoti. Yes. Undu ni ukumuteithia. Igetwa kuga Wambui. Sector eno ya dawa ni njui ni sector ehutitie maundu maingi muno. Na tukiwa kana tuguteithika ithio taendia dawa kana thina wa pharmaceutical industry. Tutirauga tutikuriha magoti kana tutirauga tutingiriha magoti. Magoti ni mega to ni mo meguteithia bururi ukure. No turauga kugia na balance. Todo ungikora ona mutaratara wa thirikari witagwo universal health coverage ni UHC. Ndungituka achieved ataikorwo the end product na niwe murwaru uri hari athi muno. Angiaguteithika na njira ria yagireire guti undu twikorwo twikite muno. To no tukorwo tu registered so many people under UHC, under Social Health Authority niyo SHA, but at the end of the day aikorwo cost ya dawa kana production ya dawa na igoti riria dawa yo ra charge ndingikorwo hari hagireire automatically murwaru uri hari athi no gutuika affected. And also of late nonete so many people in this sector ya pharmaceuticals na pharmaceuticals jugire ni andu aria mendagia dawa also ne hutitie aria mendagia okwaniri agents aria mendagia machine ona kone cia dialysis na ki ndehutitie tu oendia dawa na ugakora ni tondu wa cost ya kurehe indo icio kana cost ya kurehe indo icio guthondeka indo icio guthondeka dawa ugakora ni undu wa muturire gukorwo ni urarituha ni undu wa VAT guthi iguru ugakora ginya some of the outlets of late no geka statistics some of the pharmacies timu kana igire ukorete ni hingitwo ni tondu wa uritu koguo in one or the other no yage gukorwo itatuteithietie muno tondu maundu no marathi makirituhagira andu aria me thini wa this sector. Ni ngatho muno ugo niguo twakorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi igie ungania wa magoti kwa ihinda riri. Ndenda tukire mwena uria ungi wa studio tuthie kuri Muchoki nigetha nake akorwo agitutariria kana agitwira ni mugeni uriku mari nake na hihi kana ni kwamukiria maramukiria watho uyu wa kigina kana hihi marona ni wa kumahinyiriria. Muchoki. Thank you muno Wambui, tugithi na mbere na ndereti na ithimukiro wa studio gukorwo na ageni eri twetereire mutaramu witu wa magoti Regina Kingoria kwa kanyitana ni ndagika itari kuraya kuma riu no ninge tukiri na mugeni ungi uikaine ta Jane Kathure biashara ni mwonjoria wa irio cia mahiu kuma kuria thiini wa kaunti ya Embu ne ukorwa gitutariria uria riera ria wonjoria rikoretwo rihana muno makiria sector ini yo kana muno ucio wa uthondeki wa irio cia mahiu urimi niguo kinyitiririo utonga wa bururi na riria wa kihutio arimi ona ni makoragwo makihinyirika na gikiro kinene. Karibu sana Jane guko studio cia Inooro TV. Thengi muno ni kunyitania na ithue mbere ona tuthiite haha uria magoti mahutitie irio cia mahiu kana irio cia ng'ombe na mahiu mangi wonjoria wa mwana ucio koretwo hana ate? Thank you Bwana Muchoki na ni thank you ni kualika katika siku ya leo. Nie jitagwa otabarito mako gwe mwaigwa mbitagwa Jane biashara kikoyo dikishe kiothe no ndigugeria na nie jukite woro wa millers na otogwa wa juria kwa natia ukiangalia vile uchumi imeendelea ukiangalia mambo ya milling kuko na category ya importation ya raw materials production paka ifike kwa mkulima na sasa vile tunaendelea unaona kwamba biashara inaenda ikifinyilika maana uchumi inakuwa ngumu mambo hii ya taxation ikiingia inaanza kuwa ngumu kwa sisi maana lazima tununue hizo raw materials tugure indo icio nikira tutegereze chakula ithie kwa alimi na okoro thogoro ni waicite wa twashiria uria kurenda gwikwa mbere turakoraga tuna VAT kukua na VAT lakini kwa sasa ikikuja kuwekwa kwa animal feed itakuwa sasa chakula itapanda raw materials ukiaka hiyo mzigo yote ndio kuja kuuzia mkulima chakula itakuwa itabindi iongezewe na hiyo usito yote itasukumwa kwa mkulima na mkulima ataweza kuwa hawezi tumia zile chakula ambazo zinahitajika. Kwa mfano sasa utakuta kuona maana sitaweza kununua hizo raw materials kwa bei iko juu nikiweka formula ile istahimili ndio mkulima aweze kupata production nzuri
inabidi inaenda juu. Kwa mfano ukiangalia raw materials zile tunatumia maize germ, wheat bran, premixes, hizo zote zikiweza kuongezewa, kuguswa kwa kuongezewa kwa ushuru, inabidi sasa ikikuja kwa sisi millers pia na sisi tuongezee ndio tupate. Kwa hivyo msigo inarudi kwa mkulima. Na msigo ikirudi kwa mkulima inamaanisha productivity au wakulima wetu ambao wanashikilia ni uti wa mgongo kilimo hawataweza. Hasa sana tukiangalia mambo ya chakula ni kwa mifugo. Na tukiangalia mkulima mdogo kwa sasa vile kutoka wakulima wa kuku, wakulima wa nguruwe, vijana wameingilia huo ukulima. Na ndio waweze sasa kukua na mapato mzuri, wanahitaji quality feed. Kwa hivyo saa ile bei inapanda, ndio sisi tuweze kuwa tuko katika biashara, inabidi sasa ile utakuta watu wamecompromise quality, hii ita affect mkulima direct. Ita affect productivity ya wanyama pia. Unakuta saa ingine mkulima na complain, ng'ombe yangu haitoi maziwa, ng'ombe yangu haikuja haipati joto haraka, maana shinda iko kwa chakula. Kwa hivyo sisi tunaona imekuwa ikikuwa ngumu. Umeona vile fuel ilipanda, transportation cost inapandisha karibu shilingi 2. Hiyo yote inasema no ginyedie kule murimi. Koguo kona biashara nyingi isi millers dogo niko inga marahinga todo dagota ho rap cost shio the mwisho kona ha atile kidu ona mari ku daishi nikadukani marati girwa ni sustenance ona leo kuana nita millers mara wanaangaliana tungoje nani atapandisha, maana ukipandisha wakulima wetu wananunua on price basis, not on quality. Na sio kupenda kwao. Mimi nashukuru sana wakulima wamesoma, wameelewa mambo ya kutumia chakula mzuri. Lakini anaona nikiweka hiyo sipati. Sasa tungeomba sana ndio biashara isikue imefinyilika sana kuangaliwa. Kama hiyo mambo ya ushuru ni vipi tunaweza fanya. Hivi nimesikia bili imesema sasa tunaenda kwa exempt. Kumaanisha sasa ile nafasi tulikuwa nayo ya hata kukuja kuclaim zile taxes za kama magunia, packaging materials, ama electricity ama transport hakuna. Hiyo inamaanisha millers wale wandogo wanatoka kwa production. Na wakitoka hiyo ni mambo mingi ina affect. Hawa mila wandogo wako huko mashinani. Kama sisi bovine fins tuko huko Embu mashinani. Hiyo inamaanisha tunanunua mahindi yetu vitu huko kwa wakulima wenye wako huko karibu majirani wetu. Sasa tusipo wanunulia ni kumaanisha hiyo soko yao inapotea. Kitu ya pili, tunaajiri vijana huko ndani. Kupitia hiyo mapato tunapata. Millers wandogo wakifunga hiyo kasi imeisha. Tunaofa hiyo wenye wanafanya transportation utampea mzigo akipeleka. Hizo zote ni kazi ambazo kupitia kwa hii kuongezeka kwa VAT tukitolewa tupelekwa kwa hii exempt kutakuwa kugumu sana. Sasa ni kugumu tayari. Low materials unapata kuwa the cost is so high. The cost of quality low materials zimko juu. Na sasa mkulima amefinyiliwa. Kufinyilia mkulima ni kumaanisha kufinyilia consumers wote. Tutawafinyilia kivipi? Kama hakutakuwa na increased productivity kutoka kwa wakulima, the cost of mayai itakuwa juu. Kwa sasa imekuwa ile protein watu wengi wana afford rahisi ni mayai. Ukiangalia raw materials zenye zinatengeneza hiyo mayai, zinatengeneza unga ndio kuku apate mayai, bei imepanda. Gunia unakuta zimekuwa 70 kilos, inakuwa bei ni kali. Mkulima anashindwa. Akishindwa kuku atataga. Kuku asipotaga, wewe utapata ukiwa Nairobi huku na bei iko juu. Either ukule ama uache kula. Kwa hivyo ni nini tunafanya? Afya yetu inaathirika pia. Sasa ndio tunaenda kwa wenzetu wa mandawa pia nayo ni kali. Unaona hapa sasa kwa ukulima unaguza kila kitu. Na kupitia hiyo kuongezea mambo ya ushuru, kutoshikilia hawa millers wandogo inamaanisha tuna affect uchumi wote kwa jumla. Na Jane, ukoretwo biacara-inĩ no kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Ũkĩringithania mwaka ũyũ na hihi mwaka mũhĩtũku na mĩaka ya na hau kabere, rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana atĩa?
we hoi hau turi ni haya tugaga kaendemeria sisi tunasemanga kwa kwetu kaendemeria tuinye kwina ugumu kwina ugumu ta edirego kile change of pricing ya fuel hiyo ina konga kila pale ino ili kakua yeah. Unasikia sasa ukiuliza mzigo ile raw materials ulikuwa unaitisha kwa wholesalers mzigo imepanda ukienda kwa transporter imepanda within that mention price ina change kwa mzigo unakuta ile bei imepanda ukiweka quality feed hivyo kwa system maana tunatumia teknolojia ya kisasa ndio tutolee mkulima precision feeding. Precision feeding ni kusema mkulima anapea mifugo yake kama ni kuku, kama ni ng'ombe, kama ni nguruwe kulingana na mapato ambayo yanategemea. Hii inahitaji science kubwa, niangalie hii itatoa crude protein hivi, itatoa energy hivi na apate. Sasa unakuta cost of the crude proteins and energy zimepanda. Utafanya nini kama mira inakubindi unangangana unaachiwa na kitu kidogo sana ukitoka nje transport ni kali, ukitoka nje distribution cost pia hizo revenues zinakuingia unakuta how bere kwali kwega ni mwaka uliku mugiuga biashara ino yari njega yari sawa maundu mari mega ta miaka 5 uko dhuthari uko nyuma wakati ulikuwa mzuri ilikuwa mzuri, ulikuwa unaona kweli unatoa production quality feed you are happy. Ukienda field unasikia wakulima wako wanapata maziwa mzuri mayai. Hiyo ndio furaha ya mfanyabiashara yote wa Mila. Maana Mila hayuko hapo auze leo kesho afunge. Ako hapo nione ng'ombe zako zinatoa maziwa mzuri unapeleka kwa processor, you are getting income. Na mimi my business is expanding. Now it is linking other the consumption volumes per farmer. Maana sasa bei imepanda. Takurani waisha dagiota kununua ile mzigo alikuwa ananunua inambindi apunguzie ng'ombe. Kama ng'ombe alikuwa anakula kilo 6 kwa siku anapewa kilo 3. Hapo inamaanisha nini? The productivity goes down. No mundu hauge goku twena foda jega diralega twena foda no tinganu na aito ijatosha kwa sababu tunasemanga wakulima bila kutumia hata unga wanaweza pata 7.5 liters. Any extra liter ya maziwa ambaye unapata you need to get in concentrate unga. So if you are a farmer producing 60 50 40 liters you need this animal feed, unahitaji concentrate feed. Maana ukipata now it pushes the cow, it creates a good environment in the rumen. All these are using premises that are being taxed. They are using the raw materials that are getting to that. The bags. When miaka kama 5 hivi bags were affordable. Now one bag unashindwa what the cost of one bag you unapack hiyo mzigo so high. Na sasa ikienda kwa tax exempt tukua hakuna kuclaim. Inamaanisha the capital kale ulikuwa nako as a even startup Mila it is completely shrink. Nyo ndio eturathie ko no tukuthie gayale oho turathi na mbere na ndeti na guko studio to shokire ngatho cia mwanya ne guthi na mbere na kunyitana ithuĩ thirikana tukianjĩrĩria ntugukorete ntuika twigutwara kule matũra-inĩ kwa hinda tugutware kule kaunti-inĩ ya Nyeri Kamau Mwangi na keneanirie na anyitite mina ikari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na otoigwo ũrĩa marauga igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma thirikari harĩ ũngania wa magoti. Kamau. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na thutha wa minister wa kigina gutengemania budget ya shiringi trilioni 4.8 kiumia kihituku riu maitho mothe merekeirio mutaratara wa kigina urio guteithiriria thirikari kungania shiringi trilioni 3.6 iria ibataire gukorwo igige finance budget yo na gukongeraniria na mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Nyeri tukimurike mamwe maria mari thiini mutaratara-ini ucio na maria marakirikana gukorwo makihinyiriria
Wanjiku kana mukenya wa kawaida na ngwambiria na mwanake wi haha hamaritwo witagwo atia ni mariku mutaratara-ini ucio urorete ugakora kana ukona ta matagiriire haria turi kwa ihinda-ini riri thegio Kamau hamaritwo njitagwo Gathua Gacora na budget-ini ino kana finance bill ino ya mwaka uyu hari maundu matatu nyonete matekuguna mwananchi especially mbeũ njithi uhoro wigie kwa ukorwo hena exemption ya kiria twitaga pay as you earn tax hari mishara ya andu aria marihagwo the wa 30,000 ndurateithia mbeũ njithi especially tondu acio nio aingi na nio marihagwo mbeca inyihirie icio turauga angikorwo thirikari ni eranĩire na ikiuga nginya gwika mubango ucio mbere ya finance bill nginya president na minister wa finance akiuga uguo ni magirwo ko makihingia tondu ona meka mwaka ukite tukauga ni siasa na ni kura cito maretha oro ucio ungi ni wigie VAT iria igirirwo hari transaction fees na ni turamenya kambuni ici cia thimu riria maigirirwo transaction cost icio cigacoka itukinyire guku thi tondu matigetikira guthie hathara uhoro ucio ungi ni wigie uhoro wa aya matukomboreragia nyumba cia biashara ni mongereirwo igoti riao kuma gicunje kia 7 turuma 5 hari igana nginyagia 10 koguo riongerera riu ria 2.5% andu acio ne manyumba na ithuĩ tukovorete mabiacara-inĩ na kuria tuikaraga igoti riu ni ithuĩ magoka maturehere Wanjiku uria already overtaxed nigo thengio bwana Gacora rekecheria na mwanake uri ha hamaritwo witagwo atia hamaritwo ni Lewis Mathenge nyumete itura riri ria Kamakwa mukaru thiini wa county ino itu ya Nyeri na wa mbere horo wigie finance bill tukwanjiririe na ungirora hindi ya mwaka wa 2024 ni kwari na kindu kiari na public participation thaici mwaka uyu gutiri na public participation ya finance bill tondu no parliament marenda andu matware memorandum koguo kona ona ithuĩ ni tuhinyiririo ta muingi tutirahota gutwara mateta maria tungikorwo namo wa keri ni ukarora ona horo wa farm inputs ni kuratuika farm inputs ni gukorwo na tax relief ya andu aria mara import farm inputs ithuĩ tukeyuria atiriri ta mwananchi wa kawaida ri inputs ici twina cio locally hari local market rate tukana tax relief atia ugacoka ukarora thaici M-Pesa ungirora andu aingi ungirora statistic irauga andu milioni 37 nio mahuthagira M-Pesa no thaici ni urona KRA ni kuheo wiyathi ucio wa gukorwo ikirora M-Pesa maundu maitu ma M-Pesa koguo ona ithuĩ ni turahinyiririo na nikio turauga muikari mutigetina niwe uĩ kiria thambo iriaga andu aya ni gutuhinyiriria maratuhinyiriria hamalite jetagwo Iani na nyumete guku itura riri ria Nyeri Rware ni ndona tari hali hatari yana ucokuria yuthi na muthirikari ino kuringana na uria ndrona mutaratara wao ri ina rumena na mbeũ njithi ndiũ niki no hau ungiona magikiria income tax yo marauga 25% ri hari thimu ri ni kuonania atiriri kwi kaundu mahithite no mahithireire na na tax ino ngeciria menda ku limit andu aria mangihota ku access information tondu ona wa tax smartphone ri thimu ya ngiri kenda wa miongerera 25% tax ri uramitoro almost to 15,000 na mundu ucio tarangi ari na ngiri cio kenda angihota kugura thimu yo koguo yo tax hakwa ri hari ta muyuthi ri ni to right of access of information yani okay thengio muno na mundu ugwitwo wa Mbui na Mucoki macio no mamwe gatagati ka mawoni ma aikari account ino megie mutaratara ucio wa kigina wa mwaka wa 2026 2027 kuri mwena wa studio Rĩngĩ mũno mũndũ gwĩtwo wa Mbui wa Macari na Mũriki wa Mucoki ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu tũkĩaria na ahũri a biacara na amwe aikari a itũra rĩrĩ tũkĩũrania hihi tondũ ndereti ĩno ya kĩgĩna nĩ ĩratwarwo mbunge rĩ matanya mao nĩ marĩkũ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo makĩarĩrĩrio nĩ tondũ andũ aingĩ kana ahũri a biacara aingĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ magoti gũkorwo makĩingĩha ũndũ ũrĩa ona ũrahotomia biacara ciao na tũkĩrĩ ha tũkĩnyitana na amwe ao magĩtũhe uge wao hihi nĩ ũrĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo makĩendekithia hihi ngũnyitio ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV na wambiri na marĩtwa maku marĩtwa nĩ John Gĩcure mũruti wa biacara wa Nyahururu na ũhoro ũcio wa finance bill mũingĩ tũraũiguĩra marendio-inĩ no mwananchi wa kawaida ndahotete kũreherwo maratathi macio ma finance bill nĩguo amenye wega nĩkĩ kĩho no tũraigua maũndũ marĩa mekĩrĩtwo ho ta mbeca nyingĩ irathiĩ State House
na ofisi ya raisi na tikuo kwageire gukombia nyingi igithi ciageire guthie sector-inĩ ta cia health nĩguo iteithie mwananchi wa kawaida na kondo ta cukuru nĩkuo tũra expectaga maũndũ maingĩ makorwo magĩtwarwo no rĩu tũraigua ciĩ mawabici-inĩ maingĩ ma thirikari o marĩa manyitaine na atongoria kuoguo harĩ ithuĩ wananchi a kawaida tũtirona ĩgĩtũteithia mũno ũrĩa tũrerĩgĩrĩire. Thengiũ mũno ũcio nĩ uge wa mũndũ ũgwĩtwo John na hihi woni waku nĩ ũrĩkũ tũkĩambia na marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu. Finance bill nĩ kĩndũ tũtoĩ nĩkĩ tondu ona maũndũ maingĩ marĩa makoragwo bũrũri-inĩ ũyũ rĩ ithuĩ tũtimenyaga nĩ kuona tuonaga na nĩ tũrigagwo atongoria twathurire ta ma MP magĩthiĩ bunge nĩ magĩrĩirwo gũkoragwo mokĩte gũkũ macinani matũrie tũrenda atĩa na nĩkĩ tũngĩenda kĩgwe na nĩkĩ tũngĩenda tũthondekerwo bũrũri-inĩ ũyũ no matikoragwo na ihinda rĩa gũtuona o mekaga ũrĩa marenda ũrĩa marerwo nĩ anene ao no ningĩ rĩ kĩrĩa tũgĩgeria gũkorwo tũgĩciria mũno rĩ nĩ bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũgũikara tondũ wathiĩ kwa mwananchi wa kawaida rĩ kinya ona mũtue mwene ndaregũrĩra ta rĩu indo iria ithuĩ tũkoragwo tũkĩndirwo nacio kwendia na kũgũra nĩ indo ciothe iremete tondũ tũtirĩ na mũndũ wa kwenderia no indo nĩ igĩire goro mũno rĩu kĩrĩa twagire kwĩyũria rĩ nĩ bũrũri ũyũ witũ tũgathiĩ nako na nĩ twagire kũnyitana ta mwananchi nigetha twambe twehereria atongoria aya tondu mwena wao ono wa kũihũria mĩhuko yao na mahũnie andũ ao no mwananchi ta rĩu niĩ nĩndamaiguĩra tha mũno ta rĩu tũrorete mweri ta 24 cukuru ĩgũkwo midterm ngarigwo atĩrĩrĩ ciana igacokio na kĩ tondũ na andũ matina kĩndũ mũhuko gũtirĩ kĩndũ marendia na mũndũ wĩna kĩndũ gĩa kwendia gũtirĩ mũndũ ũrahota kũgũra tondũ mbia matirĩ rĩu ithuĩ twagĩrĩire gwĩciria tũkoragwo tũnyitanĩte mwananchi nĩgetha tũteithie mũndũ ũgakorwo akĩremwo nĩ gũtwara mwana ũcio wake cukuru tũmũteithĩrĩrie. Thengiũ mũno toguo akigwa nĩ atĩ ona gũtuĩka ona thengiũ gũkorwo ndereti ĩno ya kĩgĩna nĩ yakoretwo ĩgĩthirũkio matũũra-inĩ matiganĩte kaunti ciothe hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ ti andũ aingĩ marahotire gũkorwo makĩmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ona thengiũ gũkorwo nĩ ĩrakinyio mbunge-inĩ na ũguo mendekithia mao nĩ atĩ ambunge mecirie mũingĩ harĩa marĩ na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi na mũndũ gwĩtoka Mau Mwangi nĩ gũtũmenyithia uge wa ikaria Nyahururu na nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri igũrũ rĩgiĩ budget magũtohoro rĩgiĩ budget na nginya mendekithia maya ma ũngania wa magoti kana finance bill ama makiuga matitaũkĩirwo nĩ ũrĩa finance bill ĩikaire ririkana finance bill yũkaga thutha wa budget gũthomwo tondũ nĩ imwe cia indo iria itaragĩria ũrĩa thirikari ĩkũhota kũngania magoti marĩa mekũihũria ihoro rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa budget tũrathi na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio no kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nake atindĩke na ageni ake mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na Bwana Ng'ang'a harĩ andũ ndĩrona makĩũria na marauga rũhonge rwa Cuma nĩ rwĩkaine mũno na kana nĩ ruonekanaga ta rwĩna andũ aingĩ makoragwo magĩthema mũno ũrĩhi wa magoti na makenda kũmenya atĩrĩrĩ rũhonge rũrũ rĩ ona maũndũ maya mothe macenjia rĩ nĩ megũkorwo kana nĩ megũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha magoti. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna ga challenge kau ka ũndũ ũngĩ kũrĩha magoti nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtikoretwo kwĩna parameter njega cia taxation. Gĩtũmi tondũ no akĩra mũndũ agũre cuma cia 5,000 endie 5,000 na igana arĩhe igoti arĩhe VAT rĩu koguo most of them nĩ makoretwo magĩthema mũno maũndũ macio na igoti rĩa tũrarĩha rĩu ndakwĩra rĩa Kanoga ndikuona ũrĩa mũndũ angĩrĩa kũrĩha na twĩ association nĩ tũra-encourage andũ aitũ ona twĩna forum next week ya kũhota kũmathomithia the pros and cons ya ũhoro ũyũ tondũ wagũra kĩndũ woka kũnyenderia ndagũra 1,000 ndoka kwenderia 1,000 nĩ niĩ ndĩratigwo na ciringi cia kũigana rĩmwe kana ciringi cia 50 tino mũhaka tuige compare kũrĩha na wewe ũrĩa ũrakwenderia ũgatigwo na ciake ciringi 50 koguo challenge ile tũkoretwo twĩna ya gũfile returns na kĩ na tũgĩkara mũno na Kenya Revenue Authority tondũ makoretwo magĩtũ engage mũno ta association hau kabere ũrĩa mareka nĩ gũtuma circular
magatuma timu cia igoka ikanyita andu mundu agathia kuima akiaririria kuima uhoro cio wa igoti ukariganira but now twina a very nice trajectory iria turumirire ya tuire ati andu aitu gutie mundu te kuri igoti hau kabere tutingira hotire itondo mundu there was no gutia na njira ya urutire ya wira. Let me be admitted to that kuma ire muthuri uti Uhuru wa Kenyatta hingire wira uyu ri niho na association ino ndogoretie niho yokire na toka tukianjia gutwarithia andu uria metukunyitana na thirikari tukianjia kumuonia andu maundu and so far the whole country is behind us in terms of dealership. Tuna dealers makiria magiri magana matatu na guti handu tutarathie kumuonia importance ya kuria igoti na wa mbere thirikari ni thiete relaxaga the punitive measures ta icio ndirakwira cia VAT wabui guti undu muritu ta utwikite wina gatua kanini kirokoro keirwo ni KRA magwitia milioni imwe ona ndoi kinya uria file returns file abo anything macio nimo maundu maria tuthiete tugithomithagia andu na nikio tura encourage thirikari tuhe turnover tax ati mundu uyu goko kamwira pin number ino yaku uririhaga kiria wendia ako wena indo wagura indo cia milioni ndwetio milioni kana 16% VAT ukaje gutairwo mathabu wetio kana mukanini ni thirikari tuthie tukurite ugu na bracket yo andu 300 ngiri tunyitete ithuothe thirikari ni guteithika vis-a-vis hau kabere kurari igoti ni andu eri atatu makarihira andu ari angi no ndirageria gwiciria atiriri ungikorwo nginyagia riu ngwataniro iria endia ya cuma mari kuri ona mugayukano ucio wa magoti maya ni makuhinyiriria kana magoti maya ti makuhinyiriria ri mundu uyu withemaga kuriha magoti ri bado ndegutigwo ari mutukanire gwata gayukano iria iho ri ni ithwe na andu megwitwo millers miller ni mundu uyu thiaga enderio cuma agathia agathia kendia aga produce cuma na acio tutimatua category ni andia cuma nguru tondu acio mena association yao nie ndirari horo wa riri mundu urendorera TV ne eduka-ini yake ya scrapment mundu uria wina gatuka gake kana mundu wina yadi yake nene kana wina maundu make manene megie scrapment acio nio tura engage tondu andu aya maragura makendia no rumila aragura agathea between that there is a lot of production cost ucio tutingi muringithania nake no ru uragura muthenya akanyita rori yake agekira gathia kendia ciringi 5,000 ri ni amenyedia 5,000 ri ngiri 5,000 endia kuria ri he mundu gutigwo na ciringi ciake 50 koguo nake mundu yaragurira ri ni gutigwo na ciringi ciake 100 at the end of the month ari reconcile mathabu make ri besha cindi cio gutware euthi kunengera thirikari and that is the serious accessibility ya uhoro wigi kuriha magoti koguo ari ithu tutishiragia uhoro wao na nikio kono oni statement ya twarutire the other day ya gucokeria thirikari twameire ithu guti hindi tungihota kurugamira wira wanyu tondu inyu muragura mwina cost yanyu na mwina andu anyu wira na mwina maundu manene tutingimuringithania na mundu uraruta wira wa ciringi 50 o muthenya kana 100 o mweri you people are totally different na nio twenda kunyita na nio ndakuria twina members around 300 na twathi tukama sensitizaga ati kuriha igoti no mwaka na ho niho thirikari twendete irikire ndenda ukakuriwe gicero yes tukirora maundu maya motheri tukoretwo mihango-ini ya kana thirikari ikoretwo mihango-ini ya kugeria kwagirithia mutungata mogima wa mwiri no ndirageria gwiciria angikorwo ni murateta ati thogoro kana murigo wothe ugukorwo ugikuithio murwaru ona guku chemist-ini ri tutigwikora hatika-ini ya gukorwo ati ni tugukorwo ona ndawa itakinyiri ikiro. Thank you muno wa boy tore njugire ho gabere endia a ndawa kana aria me thini wa industry ya ndawa ni twendete muno kuriha igoti na injuga tanie mwenyewe gwiciria he muthuri unjikagira mathabu na mwaka ukiambiriria ni anjiraga ndu ureka mathabu ukatweke mathabu na quality ya ndawa hergo ruria taithwe endia ndawa ruria tu controlagira maundu ma wendia wa ndawa wetagwo Pharmacy and Poisons Board nayo ni regulator area involved to make sure dawa ni ciarutwo ci quality quality niko cikinyaniire ikiro ire ciagireire hau hangi okoro ni manufacturers na importers bado the acio regulator metagwo Pharmacy and Poisons Board bado niyo ma regulataga na maka make sure dawa ni ciarehwo of the quality rugi uhoro wa kuriha igoti no juge no ginya hakwa na balance between the government igoti riretia na services iria turona na guku
tondu ingiririkana wega kindu miaka 5 yathi ithirite na niguigwite haria biashara hutia he hindi kwari na policy yarehetwo igoti-ini na all the cadres taru ya pharmacist na andu metagwo architect na wakiri nä twa exemptitwo kå rä haga county government levy na we were so happy tondå he kä ndå gä tagwo double taxation na double taxation ä no yoka obvious kuma harä a mbere biå harä a ndawa ĩthondekeirwo harä a importer areheire ndawa outlet ya pharmacy harä a må gå ri arä å ka na ngĩheana mũbano mwega mũno tarĩu andũ arĩa othe mandĩkagĩrwo tuge marandĩkĩrwo ndawa moke thĩinĩ wa retail pharmacy tuona wahutia wega mũno horo wa retail pharmacy tondũ ĩyo nĩyo ndĩ mũno mũrwaru ũrĩa wandĩkĩirwo gatũra-inĩ harĩa ndawa onokorwo nĩ harĩa rĩa bai oke kũgũra ndawa handũ hana ũgakora mũrwaru ũcio kũringana na ndawa icio andĩkĩrwo angĩkorwo ndanaciona hau tondũ he kĩndũ kĩrĩa honge ta KEMSA na icio ingĩ itwaragĩra thirikari ndawa na kũngĩkorwo citinabandwo ũrĩa kwagĩrĩire citware ndawa hau na harĩa magoti namo nĩ mongererekeire mũno ene magoti mongerereka mũno no nginya manufacturer ũyũ importer ũyũ wholesaler arĩa mendagĩria andũ a kũrutĩrwo ndawa no nginya the final effect yũke he mũgũri wa ndawa no we are very sure we have a very sober regulator etagwo Pharmacy and Poisons Board na honge icio ingĩ ciothe irũgamĩrĩire ũrigitani na nimikaga sure ndawa yothe radio na thikũ ici nimekĩte sure all the sectors iria cirendio ndawa regulator akoretwo agĩthiũrũrũka na ithuĩ ta body star KPA nĩyo Kenya Pharmaceutical Association Pharmaceutical Society of Kenya na icio ingĩ honge icio ingĩ cia ũrigitani ika make sure outlet iria cirendia ndawa tondũ tarĩu pharmacy ngĩgweta mũno pharmacy nĩyo the final end mũrwaru andĩkĩrwo ndawa harĩa ona ndagĩtarĩ athiĩ triage okay andĩkĩrwo ndawa okay athiĩ labu ũguo mũico no nginya arethi pharmacy na nĩgetha hone na tũngĩkorwo thogora ũrĩa tũhetwo kuma kwĩ wholesaler nĩ favorable I'm very sure mũrwaru ũrĩa wĩ harĩa no gũteithĩka. Thank you. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka kũrĩ we thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya kwa ihinda rĩrĩ ndenda twambe tũikirie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo.
Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndenda gũcoka harĩwe Gĩcerũ, na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkorwo tũkĩrora mũno ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ndawa, no tũkĩrora finance bill ĩno rĩ, hihi nĩ kũrĩ na honge ingĩ ihatĩrĩirio na njĩra ĩno? Thengiũ mũno Wambui, tondũ rũhonge mũno rũrĩa ta niĩ mũndũ kĩũmbe ndorete mũno nĩ rũhonge rwa ũrigitani, na nĩma ũguo tarũ VAT nĩ ĩroka ĩgatuĩka nĩ exempt. Tene nĩ twathiaga tũka claim kĩrĩa tũrabatara gũ claim kuma gwĩ thirikari, no thaa ici thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩ control almost everything. Na rĩu ũndũ ũcio ũgatũma honge nyingĩ mũno, tondũ ndawa from harĩa okorwo nĩ mũndũ, no okorwo ti mũndũ kwendagĩrio ndawa kana kũnyuaga ndawa, harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩthiĩ dialysis, oĩkwo importation ya macini icio cia dialysis na other reagent okorwo nĩ cia lab nĩ cioka na cost ya igũrũ. Manufacturing tarũ ũrĩa tene ũronaga okorwo nĩ local manufacturers nĩ mara encourageagwo maka exemptwo some of the taxes, nĩ marahotaga gũkorwo nĩ marahota co-produce indo cio, production yao agakorwo ĩthĩ na makahota the end user nĩwe mũrwaru agakorwo nĩ arateithĩka. No rĩu honge nyingĩ apart from ndawa directly, okorwo nĩ lab andũ arĩa mathiĩ gwĩkwo ũthuthuria ya mĩrimũ thĩinĩ wa laboratory, okorwo nĩ andũ arĩa marathiĩ other procedures, okorwo nĩ arĩa marathiĩ gwĩkwo dialysis na kĩ, macini icio na reagent na andũ icio ciakorwo cost yao ya gũcirehe igũrũ, automatically no nginya matuĩke no magũtuĩka affected. So to ndawa peke yake ĩratuĩka affected, all other sectors nacio no nginya cituĩke affected, na rĩrĩa ndawa yatuĩka affected, all other factors no nginya cituĩke affected. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra harĩ mbeca iria mũrahotaga gũkorwo mũgĩtia, mũtaratara ũcio ũrakoragwo hana atĩa, tondũ tukĩmenya ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũkoraga mũno ona mwageria gũkinyĩra mbeca ici rĩ, mũtaratara ũcio nĩ ũgwĩkururia na njĩra nene. Okay, tene Wambui nĩ twakoraga ndawa nyingĩ iria cirakoragwo na VAT exempt, nĩ tũrahotaga gũthiĩ gũ claim, ũkahota gũthiĩ gũ claim VAT ĩyo, but for now kuma rĩrĩa thirikari ĩraheanire proposal kana yaheanire proposal ya gũtuĩka nĩo mena control ya mbeca icio, rĩu no nginyagia automatically ũtuĩke affected. Ciringi ĩrĩa ũngĩtinirie harĩa na ndũnahota kũmĩri claim automatically no nginya gũthiĩ ĩtuĩke yongerereke kwĩ ndawa, na mũrwaru no ũgũtuĩka no ũgũthiĩ na mbere gũkorwo nĩwe ũratuĩka affected. Yes. Bwana Ng'ang'a, rũhonge rwa Shuma angĩkorwo harĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩigua nĩ ũhoro wĩgiĩ wa ũici wa Shuma kana na wendia wa Shuma itarĩ njĩtĩkĩrie gũkorwo ikĩendio, na no nyende tũtingĩaria ndereti ĩno tũtekũhutia ũndũ ũcio, tondũ nĩ ũndũ ndĩrona ona ingĩ mũno nĩ marakorwo makĩũria thaa ici rĩ tũkinyĩte ha? Thank you. Gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtugia as an industry ta ũhoro ũcio wa ũici, and we reckon atĩ gũtirĩ industry ona ĩmwe kana ĩtakorwo na mathĩna. Ũcio nĩ thĩmwe witũ. Mamenya mawatho mathondekagĩrwo haha mbunge, na awacio bunge nĩo meragwo marĩa mbia cia mũingĩ, magatuĩka wega gũthondeka mawatho, macoka magatuĩka no marĩa mbia cia mũingĩ. Ũhoro wa vandalism ũhoro tũgeretie kũrũa nao mũno, kinya tuka engage thirikari, tuka engage borithi, up to the highest office ya borithi, na ya twathire kwaria nao nĩ twamarĩquestire matũhe anti vandalism unit ĩrĩa gũka gũtũteithia tũmaheage information ya magũthiũrũka handũ hothe Kenya hena wĩra wa Shuma. Wa mbere nĩ maũrĩa compliance kana andũ aya nĩ compliant, mena marũa mothe. Number 2, maũrĩa mĩrutĩre ya wĩra ya andũ aya. Na ngũkwĩra Wambui, in as much as yes ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ twĩragwo na nĩ twĩgagĩrĩrwo, the last 3 years nĩ tuote kũninũkia ndeto ĩyo up to around 30-40%. Ũcio nĩguo tigarĩte. Basically ũngĩthiĩ tana gũkũ icagi-inĩ nĩ kũrĩ challenge ya ũnyui wa njohi, imwana icio nĩ ciarigire kũruta wĩra, koguo mwana ta ũcio akorwo wetereire gathaburia karĩa warĩkia kũruga na kwagoka ageka atĩa, akoka akahuria. Rĩu challenge ya tũkorwo twĩ nayo nĩ andũ aya metĩkagĩra kũmagũrĩra, na hena policy tũrokia nayo twĩta kĩama ya kuga atĩ
mundu wothe ugwitikirio kuruta wira uyu no muhaka wa mbere akorwe na marua maitu. Number 2 akakorwe na akiengage civil. Number 3, in order to minimize the tweno kuria the bio. No maya mangi mekikaga ri. I'll tell you the truth. Tauta Kenya Power ndio kuiwekeria horo wa wici wa cuma. Ntondu ntwamerire uma. Tukiboria no ngiota kuheisha transformer iguru. A layman tani ndwike ni gweisha iguru transformer. Nyamwe live na mwaki wa makiria wa ngirigana rimwe thie ngure. Ito mwaka kurirwo mundu ewekirie no mwaka ko ni ukunyonia. Na ye twameririe uguo ndeto ni athirethirite. Tondu acio ekiri no macokaga ku. Magathie magekira niguo maheo subcontract ya gucokia ringi. Koguo ndeto ni turuite nayo muno. Kwina kuria tuthiite tukimapaga out ta Kirinyaga. Kirinyaga ngoda gukuria kiria kiu. We've had a serious problem nationally. Kirinyaga ni ona kuri kundu turonire makurite ndaraca ngimeka inama. Yes, ni Kirinyaga. Na ni tura engage county commission wa Kirinyaga. Turamwira ni tuguka ku twarie wambe uhinge wira ucio kiruta thiku cigana ona. Twete andu ari othe mauta ku ma sign kindu twete code of conduct. Koguo thaa ici ri ukitukira kundu ta Thika Road ni ukuona kuri na icigo nyingi muno for the last mieri igana ona ri urakora kuri kundu kuingi muno kurengetwo kuma haha Ngara guikuruko nginyagia kundu gugwitwo Juja ugakora kwina kundu kuingi muno no kiuria atiriri ungikoni uriga ni muhotete gukinya hau ri icuma ici ciendagirio ni ndanyita kuri urajia ona kinya Mombasa ni twakwetwo twina challenge iyo no wa mbere ni twa kuma Githurai all the way kinya Thika twina the number of dealers ere maruta wira na ithwe na ni kuikana kwindi twirega gwita Inoro ari Thika tuthite tukanyita kuria nyamu icio irathie kendio at the same time ririkana kwi hindi twira go storm mucie kuria Juja one of the contractors abarabara wayete cuma nyingi muno na kinya the former minister wa energy ari ku. Koguo there is obviously some disconnect between aria maruta wira na aria mahe wira tondu kuri aria marakura cuma icio specifically niguo maheo wira ungi wa gwika atia magatuthukiria rithwa na information iyo yothe ina borithi ni tumahete specifically to ndakura ya transformer icio ciakuragwo tene ni uria matacoketie otherwise we had even gone to an extent ya kumera ciakurwo na tumenyebio ni ciakurwo uma twita kiama ni tukumurimbass noguo niguo kinya tana ikuru twiriga gwika maikura ndarasha the association there igukana kiriha koguo maundu maya ni challenge twinayo na twageria nayo kurwa but the difficult part is niyo ndakure ya icagini hei mwana ici mutarwa na njohi no ipango na tumaundu tu it's very very difficult kwani ni ku eradicate ndetweyo aha kwa hinda riri mbere ya tuthiite mwena uria ungi kuri Muchoki ndenda tuthie county-ini ya Embu tuko tukinyitanira na mwandiki witũ mohoro Dennis Fudi nigetha akorwo agituhe uge wa aikari a mwena ucio guku bunge ya bururi gitanyagwa kwariria ndereti ya watho wa kigene wa mwaka 2026 ndereti yo no kuthina mbere na kwaririrwa ni mwingi wa Kenya kuona ni gukora kimavutie na njira emwe kana engi nundu wa magoti maria mandikithitwe thiini wa watho cio andu engi ni marauga watho cio nuko votithia thirikari kungania mbeca cia kureta uthigi wa na mbere guku engi makiuga watho cio nuko korwo kimaumithiria miturire no ati mwingi wa Embu urauga ati uvaro wigie watho cio na koguo ni kurangeraniria nao twambirite na marito maku ni ngwenda kumenya muwoni maku megie ndereti ino ya kigene gukura gitavanua thini wa bunge mavindo mothe kwamberio muthi. Thank you muno ni mbetagwa Mugomatene ni mutongoria wa ruti ya biashara ava Embu. Mbere tungenda kwamba kuga bill ino propose etwe ni executive ne kavirirwa the parliament kindu kia mbere kembiro ya mwenge ni bill itrona egekanyiriria mwenge muno tukigoga waturoretie na njira ya warie tukona ati bill ya tura expectaga bill ngevota kwariria muyuthi wa kawaida bill ngevota kwariria mama mboga uria nike wavomete slogan ire ya inene muno ria thirikari ya tonyaga bill ngevota kwariria nginya mundu wa vikiviki na ruti ya wira aria nini ogakuroria bill no kindu kia mbere tariu yuthi yetu nona ya tura wira iracokire mitandao ri kuni kumararuta wira kuni kumaravura mbisa makiendagia riu
weciria muyuthi urenda gucaria kathimu kega ga kuvura mbisa agatuika ati muyuthi no abata kwiyandika niketha muthenya gacaria anakwa ni mbia cia kuria cukuru tondu nginya ciana cia cukuru cia nginya cia university ucio ngwira iraruta uria ningienda kuga finance bill eno vai marito ma kompyuta John Mukundi uria ningienda kuga finance bill ene ya 2026-2027 ni finance bill pengine matarenda kuona ka makiingira thiini wa kuongerera rates iria ingikorwo ikikanyiriria mwananchi, lakini wana tugakororia maundu mau no withire nitakamarathie backdoor gukorwa ni marocambia iria cia mwananchi although matirareta undu glaring ungikorwa ati ukioneka ni marocambia cia mwananchi kuma muvuko tariwo gagutio kororia tugagutio gutara iguru ria mbeca cia thimo ta icio cia gwetwa 25% ciongererwa ugagutokororia withholding tax ya maundu makonie ovoro wa rental income nayo ni nyongerere from 7.5 to 10%. Marito ma kompyuta kwa Joshua Njeru ni mwikari wa Embu County nie kuvitukira mbiru teno ira vitukirwe kavinda gaka ni ta mwananchi wa kawaida kana ngiaria kwa niaba ya mwananchi wake wa bururi mugima ningienda kuga ati mbirio tengeni mwananchi wa kawaida tondu gutire vandu imwocete iramukiririe iguru otiga kumukinyiriria koguo ni niregua makite ni mbunge iria twathurire ya kibururi wa mundu gicigo rikiria athurire ni mate ya mbunge yetu tutirona magitutethia tondu matira saidi nambari ya Wanjiko mara saidi nambari yao mwaro ni kwewe studio ni county ya Embu ni Beta Dennis fundi nitwacokereria na mwena uyu na gwambirire ngioka kuriwe gicero no nyende uturi atiriri hari na alternative hari no ndungi thirikari engeka gutigirira ati one kiunganagia magoti murwaru ndana hinyiririka thengio muno wa boy undu umwe thirikari tungimihoya tondu rugaka ni kahindaga to make sure murwaru niwe twagitira makiria ne iganda iria cigoko bururi-ini witu cingihota cigerie gusupportwo taxes icio nyingi kana magoti macio maingi magarie kureduce na gutwarithio thi nigetha murwaru at the end of the day akwa niwe beneficiary so tungihota go support the local manufacturers tondu iganda ni nyingi muno we remember miaka irari ho kurari iganda nyingi muno cia dawa nowadays tungirora ona aria mendagia dawa turore kwina shortage nene muno ya dawa urathi ugakora dawa nyingi gutire ni tondu local manufacturers ringi ni manogete ni undu wa magoti maria meho so thirikari ingituteithia the local manufacturers tondu meho na mena capacity na capacity ya ku produce dawa na dawa icio no cihota gu sustain the society kaidre no hoe thirikari itu tugerie gu support the local manufacturers kumehereria magoti maria meho na ndamenya at the end of the day murwaru no riteithika tondu kana ni twekete kana ni twekeatia uri reumia haria mwisho ni murwaru yes haru tobe tugikire mwena uri ungi kuri mucoki nigetha nake agitwarithie na mbere ndereti ino ngimona wabo ingatho cia mwanya tugithii na mbere na ndereti ino na tukianjiriria ni gukumenyithitie tukona mugeni uria ni mutaramu wa magoti guku studio nigetha nake agiteithiririe gututariria horo wigi magoti na ndereti ino ya ungani wa magoti guku bururi-ini ni arikitie gukinya guku karibu sana Regina Kihori. Thank you. Tukithii na mbere na ndereti ino igie ungani wa magoti twina anyitite kana onjoria kuma sector-ini itiganite na hari ndu koragwo kihanika omwaka ni tukoragwo na finance bill ikorwo riri itanya ria kurora ria thirikari igikorwo kiungania magoti ndeuria mwonjoria we guku bururi-ini kana mwonjoria hiru manja ya bururi nigetha igithie guku bururi-ini ri ekuhota gwika uguo atia angikorwo mwaka uyu kwina VAT ya irio cia mahio next year ningi VAT ni eherio ningi ni marutwo VAT zero rated matoro VAT exempt mwonjoria kuhota atia kwibanga nigetha amenye wonjoria ucio wakio guikarate no gukurate niguo thengio muno mucoki na ni ndacunga muhera na ni ndakena ni uguo turaririria uhoro wa finance bill na maundu maria mari mbere itu wa mbere ni hari kindu githondekagwo gitagwo
Kenya Medium Term Revenue Strategy. Iyo heanaga strategy ya magoti miaka 3 nginya 5 na nĩ hũthĩkaga rĩrĩa mũndũ arenda gũkĩenda kũrora. Rĩu thĩna ũkoragwo atĩ rĩrĩa kwagĩa finance bill ndĩroraga ĩrĩa mathondekaga mao according to the pressure ya kũrogota magoti. Uhoro wa finance bill kũrehwo mwaka ti uhoro ũkoragwo wĩ necessary, no rĩu nĩ ũndũ wa pressure ya budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩetha mbeca. Nĩ ũraonire budget ĩrĩa tũrathomeirwo 4.8 trillion, mbeca nyingĩ biũ, na warora collection ĩrĩa ĩkuo nĩ 3.6 trillion. Koguo balance ĩrĩa ĩtigagwo nĩ balance nene mũno. Koguo o mwaka nĩ kageragia gwethererwo kũrĩa mbeca icio ingĩhota kuma. Finance bill ya mwaka ũyũ ĩtanyĩtwo kũrehe 120 billion. Koguo o mwaka nĩ harethererwo kũndũ mbeca cingiuma. Koguo tutathiĩte harĩa he budget tũmenyihanyihie nĩgetha rĩu twambe tweheranĩrie na maũndũ maya ma finance bill o mwaka. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa ũrarora bills ici sometimes ni very confusing todo mũndũ anyita raini ĩmwe ũguo waiga kĩmwe nĩ zero rated ningĩ nĩ gĩatuĩka exempt ona thaa ici kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno mararĩ zero mangĩ exempt ũguo warora ta magoti marĩa tũrĩ namo ma nyũmba oro rĩu mũthenya ũngĩ 2 years ago ĩrarĩ 7.5 ĩkĩgũithio ningĩ nĩ ongererwo. Koguo certainty yo ya igoti ri tutire turakinya hau na niguo tungienda kuhoya ati no hage na certainty na ni kuri policies sifangaga magoti miaka 5. The unfortunate is hati riria mareka finance bill ri matifactaga iria tondu mena pressure ya collection. Yes na riu gukuria rigi kana no ginya tukorwo na finance bill tondu he muthenya I think hedi ya budget ya mwaka muhituku gwicene mwaka muhituku na mwaka ucio ngi wariho thirikari ikiuga ni kunyihia budget na bilioni 300 niguo bilioni icio 300 tari icio cieheririo ri ni hakuhe maita meri ona ni makiria maita meri ya icirongania na kuhitukira finance bill kai tutangikieheria finance bill kana tugerie guthinga marima maungani wa magoti nigetha onjorie na aigithia matige tukama battery iguru muthe ningi tukama ikurukia niguo ni possible na riu warora uria kiari thiete igathie kuria maraiga mareka tax expansion na nikuo mathiete makarehe teams na maundu maria mangi guthie kugeria kunyita andu aria matakiriha magoti no mathie that truth na ni kuri njira nyingi mangihota kurogota nigetha matige gwikira finance bill na warora ginya anxiety irehaga especially at this particular period ti kugomwo tiki maundu ma mothe no maundu mangihota kweherio angikorwo no tuthie haria he collection oguo ni kuri na magoti oguo turaigire bill ino ikiri nene muno budget hena 1 trillion iria ciagirwo ni gukorwo cikiethwo in the public domain local borrowing. Koguo maundu no maingi na gwiciria na andu aria mareka policies icio ri ni magwo ni kurora uria budget ingihota kunyihanyiha nigetha tu avoid maundu mamwe ta maya. Thank you muno. Jane urita mwonjoria ni uiguaga ukinyitwo mbaru kana support kuma kuri thirikari? Thank you Mushoki. Dikuga tutigunyita wa mbaru tondu kwina project iroka cia gutethereria ta SME ngacogia ngatho kwi thirikari tondu maleta uhoro wa ATMs ni mokite makirutana SMEs kuthira ona ku install tondu ni kindu mpya no ni kiega na ti kiega tondu indira gioka mutiramenya gutumira wega na kiurerwa kana ni uragura raw materials kuma kwi aremi nirenda hiuthirwe muremi ndaenayo akioria ino ni ndu ata kuzia anaenda kwa hivyo iratuika murigo ino turenda serikali yoje ugoti tunataka kulipa na kila mtu anataka lakini vitu zingine sinafinyilia tukiangalia sasa ukiangalia zile licenses ziko katika biashara kama ya unga oro wa unga ni nyingi na SME the matikumenya ukakorwa ni kule ya Director of Restock manufacturers kwena KEBS kwena share distribution kwena Kajo
na ciothe ciena mapenalty kou walega gutimisa koguo SME ndakumenya thie tungioria tando a SME itigiaringanirwo igatuika license muone yakorwo ina thogoro pesa ngapi ndio unajua hapa ndio naingilia na nitalipa hii na niweze kusaidi kufanya kazi. Kitu ingine ambayo naona sasa kama SME sasa tumeingia pande ya procurement. Okoro ni direda kuweka biashara na government kana ni madhukuru direda ku deliver unga yangu ya ng'ombe ama ya nguruwe ama ya kuku. Mweno gwo kwa tweka procurement no ya tweka direre kawega nigo apply atia go qualify atia na ndathie ndaikia murigo wakwa ri ni ndarikia chakura ya ng'ombe tani cigana makundi bali manyita ogwo ri makiuga ithe tutiratumirwa mbeca ni akripo SME kabisa. Kwa hivyo hata hizo tungeonelea hiyo ingekuwa kuna msaada pande hiyo ingesaidia sana maana sisi sote tunataka kukua to comply but when you are complying to this there is another one kwekige kiraumira nemanetia health netia caps netia ini trona ni cia gutetheria to lakini ni nyingi na thogorani pesa ni mingi huko inafanyika tena sasa mwisho hii usito yote itaenda kwa nani inaenda kwa mkulima. Ikitoka kwa mkulima inakuja kwa consumer ni yeye atachukua hii mzigo yote maana ile nilichanjua pande yote rasmi nipate kitu inasukuma. Kwa hivyo inafinyilia uchumi. Tena tunaona kuna miradi zimekuja na serikali ambazo ziniza kusupport and to strengthen. Na ningeombelea tu zipewe nguvu. Ithethererwe nikende itweke ni complete. Kwa mfano ligea udhira mfano wa youth hii mlandi ya nyota okitetethererie youth nikenda matwike na biashara nyingi na ainge mane go beshe izio marokire oro wa uremi ng'ombe boli goko toto iso ni animals kidogo sio wakubwa it's easy to manage rewa washiria oro how akinyeteri okoro ni mundu woire ngoko ciake akiambia kuthukuma icio ni cianjiriria kurekia matumbe gwachenjwa kuongerera urito uroka na mbiru ino ri mundu ucio nagwota kuona matumbe muradi ucio ni wakua ona kithomo hathomete investment na natweka discouraged koguo ni wega ni marathomithia na nimendelee kuthomithia SME tondu umenyo ni mwega mundu mugina anaweza kudrive vizuri na anaweza atakuwa competitive. Yes. Asante. Regina nikoletwo kutithania wira na MSMEs na wigua atararia agitari challenges nikoletwo kuo. Na riria product iri zero rated ri. Process ya ku claim igotiri kuma kuri KRA likoragwo ririku muno makiria tukirongoria biashara iria nini rathi na mbere na gwikuria. Okay. Riria product is zero rated VAT area ya purchases ciaku mundu ni agirwo ni gucokerio product ikiragwo zero rated nigethe gie na promotion nigetha kindu kiu gikwo makiria ugo niguo thirikari ikira kindu ki export ge zero rated na mostly do iria ci zero rated tha ici ri ni exports nigetha andu urimi wa makorofia wa matunda wa mahwa nigetha makihote gukuria makiria na nigetha ikirehe dora uhoro wa process ya refund ikoragwo process ndaihu na mundu wa kawaida kana mundu rabia wira ri ni muremaga tondu wa mbere no muhaka uhuthire items thaici twina items koguo kindu giothe urendia gikorwo na items kindu giothe uragura uragurira fama matunda na mo matunda mau makorwo na items nigetha wathie haria ku refundirwo ri process ikorwo njega wakeri kiani ni mekaga audit ya refund ici nigetha ma make sure ati ni wendie nje wa bururi ti kuiya waiya kana maundu mangi there's a lot of compliance ya audit
koguo riria mundu uyu ure wizirurite wamwiraga process karia gegubuatwo nigetha acokerio mbeca icio ri aikara gogwa kaigareke cikare koguo process iyo ingikorwo easier mundu ucio ne kuhota gucokerio mbeca ciake machize riu kora makambuni maria manene mena department ni marahota compliance ni mo macokagirio mbeca icio ni makinya mariko hihi thirikari ingikinyukia nigetha begerie kunyiterera MSMEs nguroraga haha nyonage makiria andu milioni 16 nio madependaga directly and indirectly hari biashara ici nini ni maundu mariko mangikwo nigetha inyitererwo andu mahote gwikuria na no mekuriha ona igoti makiria reke ngwire MSMEs micro na those cietagwo informal sectors nicio ithraivagi economy ya Kenya nicio cira drive economy 80%. Actually riria tuga uhoro wa magoti makirogotwo kambuni iria ikoragwo ci medium taxpayers office na large taxpayers office ne 10,000 tu. Actually furori mugima actually turerirwo ne 8,500 furori mugima koguo andu aya angi othe mena guku thi category registration ne gukiri SMEs no micro nio marugamite economy ya Kenya micro yo aya ri nio mandikite andu aria ingi muno nio na andu aya ri nio maragura indo koguo ri riria kiari yuga ne turenda guthie ku informal sectors ne turenda guthie ku micro makiuga matire ha magoti ni marehaga tondu nio consumer ne marariha igoti riria ria VAT riria ria kugura indo agura irio ri ni ariha kindu agura muturi ni ariha kindu uhoro wa informal sectors ri go survive thia biashara Kenya is not a joke kambuni ciekuaga within 5 years micro by the company egegathi mwaka wa gatandatu riu ikoragwo survivete few koguo ici company 75 research uga 75% ya micro SMEs ni ikua within 5 years koguo mundu ara bit survival ma cost maige few na biashara no ri ni araria na akanywa na agathomithia ciana koguo nie njugaga atiriri taru ria twathia tene biashara itakinyetie million 5 turnover sales kiare matiatindanagira ne matamaga micro SMEs thaici nginya cio ne moragio actually turnover ya million no cio ne mundu ureka 100,000 mweri 100,000 ri ne biashara ya thoko ne biashara ya smoki ne mundu ureka 2,3 per day no ukona nginya kiare no marenda kumakinyira no marenda makorwo itimsine no yani support iria magiro ne kuheo magiro ne kwirwo kuma milioni ta 5 kana ugo maigaga 10 reke haha thi reke twambe tutigane na inyue kai consumption tax iria VAT wagura mutu ni wariha wagura sukari ni wariha no horo wa kwiragwo atireke tuingire itimsine reke tweke atia how ndungihota kuma build na acio nio mara build economy Kenya no ndungiriria kiari tau ni marahingurire department ya small and medium marenda kuma target na nikio marehete items nigetha expense ya kuri taru expense ya company cire maguragira acio micro SMEs koguo maramwira atiriri uyu micro SMEs umwetie items nigetha nakio muingirie system ini ya kuriha magoti the moment aruta ka items ri akahurirwo thimu akerwo rehe igoti mundu uyu ri ndari nginya na technical capacity ya kumenya mafuku makwa maikarago ino niyo nguriha corporation we are bit survival arenda kuriha rent arihe employee kana ari na nyue riu ukamuingiria handu hangi he kumurema na riu ugakora mundu uyu ri riri ahurirwo thimu ni kiari uguo aigareke biashara ikare reke nyambie ngejeru reke njikia ngotia riu reke jeje ritwa niguo njira reke jeje ritwa koguo ngwiciria hau ni hanyo ni kurorwo match harorwo makiria asante sana we ni kuhio gikorwo hari biashara 100 75 ni ikuaga ni miaka 3 kana 5 miaka 5 koguo no andu 25 tu matigwo thiini wa biashara iyo 25% matihota go scale only 5% scale ara turameta medium ni 5% twendi cikaraga uguo survival business ni kuhio na tini ndauga ni mutaramu gitu guko studio tukoba tuikirie no mbere ya tuikirie tambe tugutware kuria mona wa Kajiado mwandikitwa mohoro wa shuka wa kiaria ni aniriye na aikari matiganete gicigo-ini kiu tucoke tuikirie tucokererie kwa jitagwo Henry Kinuthia kana tu na ndi muikari wa guko Mbongo ha gicagi ni mendekithia makwa kuria bunge aya twi nao
nĩ atĩ budget nĩ yagĩthomirwo na nĩo magĩrĩirwo mathiĩ tondũ nĩo makĩthondekaga watho ũyũ nĩo magĩrĩirwo mathiĩ maikare thĩ menye kana nĩ mekũhĩtũkia kana matikũhĩtũkia niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ nao megũkĩhĩtũkia tondũ rĩrĩ ũyũ akĩrĩguo mwaka wao wa mũico nao no marenda kĩndũ na no marenda okorwo nĩ miradi ĩrĩa ĩrũgamĩte kana ĩkwamĩte ĩthiĩ na mbere koguo niĩ mendekithia makwa ona twĩ raiya tũtingĩenda rĩngĩ mangĩ makĩhĩtũkia tondũ tau nĩwona thukuru ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũratunyirwo mbia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũratunyirwo mbia nĩ ũragũithagũithĩirio maũndũ maya mangĩ marongererwo ta rĩu mahũthĩro ma kĩrĩa mata icirĩro inene gũkũ State House ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma minister mangĩ marathiĩ igũrũ Ettore Patrick Njenga Gisho niĩ ndore ngiuga finance bill nĩ ũrahĩtũkirio ĩratuĩka hĩtũkio rĩ niĩ ndiona tũhĩrĩirie mũno tondũ ithuĩ tarĩ ta andũ a kĩrathi gĩa thĩ rĩ oro matũitũhire mũno tondũ ta mawĩra maitũ methĩ mũno nĩtamona wĩgiĩ maguta magũithie tondũ maguta nĩmo matũmĩte mũtũrĩre ũritũhe makĩria tondũ nĩmo andũ othe mahũthagĩra rĩu ũrarĩngĩthiĩ kũgĩra material kũrĩa ngĩra kana kũrĩa guothe ũbataraga gũthiĩ na ngari no nginya ũthire ngari ũguo marore mũno wametũrwo mũno hĩndĩ ĩno makorwo me very careful matigacokere kĩndũ kĩu mekire tondũ kĩndũ kĩu mahĩtũkirie nĩ kũheo maheirwo mbia mahĩtũkie nĩguo mwananchi aumie rĩu ithuĩ tũtingĩenda maũndũ ta mau macokerwo rĩngĩ amaretwo nĩ Vincent Seni Melubo ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u niĩ ũrĩa ingĩenda atongoria aitũ harĩa gĩtĩ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda matũteithĩrĩrie mũno magerie kũrora mwena wa maguta na maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gũkũ mwananchi wa chini tũraumia mũno rĩu ta rĩu ũrakora mũhuto kũringana ũrĩa maguta mambatĩrĩirio ũguo hena mũndũ ũtangĩhota kũrĩha kĩrĩa atangĩhota kũrĩha nduthi ũrĩa ĩrarĩhagwo kũringana ũrĩa maguta mongererekeire so tũngĩhoya mũno atongoria arĩa me harĩa mbere marore mũno na ũndũ ũngĩ wa mũico ingĩenda kuga korwo no mahote mambatĩrie njohi magũithie maguta no makorwo matũteithĩtie na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku ũkũhihinya *812*789# ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho mũnini wa president gũthũrima waki wa barabara ya Rironi Mau Summit President William Ruto gwikinyia France kĩgomano-inĩ kĩa G7 akĩrũgamĩrĩra Afrika na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkinyĩria aikari a Gĩthioro Kipipiri tabarĩra cia ũkũria angĩkorwo Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na nĩoĩ nĩagĩrĩire gũtũhe rĩera tũhihie na nĩoĩ nĩagĩrĩire tũkorwo twĩna mĩtwe mĩega na agatũhe rĩ nĩendaga tũmwĩre thengiũ rĩ what about a human being ririkana onawe muonere ũcio waku wa maũndũ no ũtũme wonanie na ũtũme mũndũ ũngĩ ahote na kũgĩa gũcokia ngatho ĩyo Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inooro TV nĩ tondũ ũrĩthĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ rĩu tũrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthũrima igũrũ wĩgiĩ ũngania wa magoti makĩria mũno rĩrĩ tũkĩrĩ ikereka-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri kana ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩbanga budget itũ ya mwaka ũyũ na ndenda kwambĩrĩria nawe Bwana Ng'ang'a na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuonete biacara toguo twekorwo tukigwa kuma kaunti-inĩ itiganĩte igĩthiĩ na mbere na kũhocerera na rĩrĩ ona rĩrĩ tũrathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti rĩ nĩ ũraigua onjoria
no marateta ni tondu wa gukorwo ati thogora wa indo ni wambatirite na gikiro kinene. Muri ta kiama ri mureka atia gutigirira ati ni mwakorwo na mukinyitirira onjuri acio makiria muno aria marageria kwiyukiriria? Thank you, Aboi. Oguo igwa kwirwo the biggest challenge ya biashara umuthi ni cost ya biashara. I'll tell you tawiro wito wa Shuma. Utahingurite kiroko the cost of licensing. Tuna license kido mugwanja. Annually utaina shilingi ta 600 ndungiruta wira uyu. A few years ago license ya twali ha shilingi 5,000. Riu ni 250,000. Akonita kanjo ya Nairobi license ya twa mahega 10,000. Riu ni 100,000. You know, the cost of doing business has become so high. Cost of operation ya wira uyu ni kwaitwa iguru muno muno. Maundu mau in as much as tungenda kutairia andu is very difficult. No ni tamaguta. Nayo muthenya thousands and thousands of trucks ya Shuma iria delivery iria collection na no igwe ni expenditure egi. Number 3, rates ya begi cia gombo ritira kobeka. You know, they're very very high. Now twetano association we tuthiete tugikaga ni ati tuthiete tugeragia na thirikari, and we are very happy ni to engage Scrap Metal Council. Tondu acio ni regulator industry no matuhe license yemwe oguo igwa mutumia ucio iga tutere wira na license yemwe ako ni license ya nema iyo turi ha 200,000 ako ni ta license ya, you know, all these licenses itweke consolidated into kindu kimwe thaicire mundu endagia Shuma license ciothe hari mwakari ari hagata mbeca cigana uguo? Not less than 700,000 license peke yake. Yes. Yes, tondu tanema riu ni 150,000. So majority of these people rona marutaga wira and they work with very minimal capital. Na no amenya gutire wira ukoragwo murikitwo ni thirikari kana ni security agencies ta wira wa Shuma. Muthigari okira kindu kia mbere ciragia ona wira uyu tari illegal. No iyo niyo narrative area turenda kunina, and we have fought it. Tutigiria ati wira wina recognition just like any other business. Tondu wira ukinyia andu 300,000. We've been in operation for the last 100 years. Since 1938. Now with this time riria Uhuru arehire moratorium iyo ri niguo twagia na kiama twagia na association ni kurugamira ri niguo ratukie recognize. Uko twita association undu wigi licensing ucio ni turarwa naguo muno. We ensure that thirikari ni atuhe license yemwe. Uhoro wigi magoti ni turamakaire na ni maratuigwa. Another thing ni horo wigi operation cia andu aitu vis-a-vis relationship ya ona borithi. That has been a sore thumb. Tarige kwira thimu ino yakwa kuma kiroko. Ni nyitete thimu makiria makibao. Since morning ya andu aitu pure harassment. You know, muno kana wa korona werwa ati indo ici ni cia kuia ni maenda marwa ni maenda ki, and then product ni tumenya kuria maundu maya meka ate marikagira. Riu twita kiama tu maundu tatu ni tuturathie indo tukirwaga nacio because we've been having serious challenges. Na at the same time kamuingi niko kera gukoyaga ndiri andu aya matia na mundu wa kumaririria. Riu Wambui host national TV ri twagia na forums iria tukoetwe twina ciori tukagia na recognition thirikari ikarielezia andu aya ni serious. Akonita ma license macio ma consider ati ni megutwara thi akonita magoti macio. I'll tell you, it took a lot of haggle to convince thirikari ati twehererie igoti ria VAT tondu that was very punitive, you know. Riu ni tukoetwo tukirwira andu aitu uguo na njira iyo na gitio actually nikio turenda. One day when you are writing the history of this industry ni tukera andu niki giatumire Uhuru, we know the secret atuhingire wira not maundu mari athire kuheana because he was misadvised. Not tondu tutiena mundu wa gutwaririria kana mundu wa kwariria industry ri nikio gutuma wone mundu ucio ni okira na hingira wira. Can you imagine 8 months andu acio there was no operations. Ni kurikia turarikia na nikiuria kirorio muno riu tondu ni muronekana ni muyukitio ndu na ni ukumuteithia muno ri akenya meterere Shuma igwagwe. Cost ya Shuma ri tito ithu to provide raw material na uhoro wegie mathogora ma Shuma ni steel millers na ni mila ni akona ni marakaya muno ndo pia production cost na iguru kuma thitima kinyaki na uhoro wigie material kindu kiambe turenda gwika ni kunina import ya scrap iyo tunine vivyo
na makoma makioperate na kiria giguku when we have 40 na ni njua turamenya yo ni njui ni we are going to achieve that koguo no njire muingi regulate or shuma the issue is regulated ni minor industry minor Kenya Association of Manufacturers acio nio mara kuringana na umetetagira kwao igithirikari ngatho cia mwanya muno gicaro ngirikia nawe no nyende hiyo koro gitwira atiriri watho uyu ungihituka uguo ri na bunge ikorwo ndi gucenjia kindu niki wita mwendia wa ndawa ri niguoya uriku wina guo munene muno kuri murwaru uri ukuremererwo ni gukorwo ati ni gukorwo akiona ndawa riria arwara. Thengiũ muno wa Mbui. Kuringana na kiuria giaku nema oria ngugite hau gabere muthia mundu uri gukorwo ehatikaine makiria ni munyui wa ndawa uri haria muico. So thirikari ingiaga gucenjia watho uyu na tore njugire association yetagwo Kenya Pharmaceutical Association Pharmaceutical Society of Kenya eyo ne biro ire marujite thini wa parliament nigetha watho ucio ugerie ku reduce na biro icio cigerie VAT icio cigerie ku reduce lo thirikari itu ingiaga guhingia uguo at the end of the day no twikore arwaru aitu niyo client aitu niyo megukora mena thina tondu at the end of the day ni gukora mwendia wa ndawa kana muthondeki wa indo ici cihutanitie na ndawa cost yothe iguthie he murwaru na at the end of the day murwaru no kwathirika. Thank you. Ciugo ciaku cia muthia tukirikia. Thank you muno wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa kuhostwo thini wa show ino na gwiciria mathanga ni magitengera muno gwiciria no tukihoe muthenya ungi tukienda kamwe kiota gaka na wa mbere no nyende gukigeithia arateria tatu no nyende gukigeithia aikari othe haria Kirigiti hau niho ngoretwo ngirutira wira kwa miaka igana ona ni njui kwena customer citu twendete pharmacy itu etagwo Vikamed Pharmacy au Kirigiti no nyende oco kugeithia aciari muciari wakwa haria mucie hetagwo Kinyona ni kure Murang'a mami witu my brother my sister andu aitu othe na bare ya Keiru na muthia he murata wakwa muno na ni agututhikiriirie muno na ndimwendetherie kuhona kwa na ihenya ndagitari wetagwo Gideon Njoroge akoretwo thini wa sector ino miaka mingi na ni murata wakwa muno akoretwo tekuigwa wega na ria muico tukirikia murata wakwa muno wetagwo DK akoretwo thini wa industry ino ya kugura low material ugo Mr. Ng'ang'auga DK yararogoma kuria muruka ndamwendithĩrie hotani na Ngai amurathime rito rema mwanyu ndunoga mami twetagwo Margaret wa ruguru wa Keiru kana nyina wa DK Kinyona mukoe kwa bari ya Keiru. Ngatho muno ucio ni Lucas Gicero ni mwendia wa ndawa togwa twira kuria mwena wa Kirigiti na oho no tumana Evans Ng'ang'a uria nake ni chairman kana muikariri giti wa kiama kia endia ashuma guku bururi-ini makithi na mbere na gwituteithiriria guthathaura makiria cigie ungania wa magoti na hihi uria marakeigwa matwarito riri turagithie na mbere na guthurima na guthikiriria na kwaririria uhoro wigie ndereti ya watho wa kigina wa mwaka uyu kwa ihinda riri ndenda gutware mwena uria ungi kuri mucoki nigetha nao makoro magitiriha. Gimona wa Mbui tukirikiria muno uyu na Jean ngwajiririe nawe umuthi ukigia mweke wa kugena gikoro na President William Ruto kana abunge to nio magituraga mawatho nio mahitukagia kana kuguithia mawatho maria marikuo mamwe makihinyiriria onjoria maria angi makimateithiriria ni maundu marikuo ngimera nigetha uteithike ta mwonjoria. Thank you mucoki yegi kiana kamwene kau opportunity bitekale na president tuketi na president kuongea kitu ya kwanza ningemuomba ni hii mambo ya kuleta animal feed kwa tax exempt isiendelee kwa sababu hiyo itaongezea uzito sana na cost ya production kama vile expert amesema itapanda. Already angalia tumeguzwa pande ya housing, mambo ya rent imepanda. Tumeguzwa mambo ya digital. Siku hizi kila mtu analipa na M-Pesa. Na hiyo cost mkulima tageti kila yoke kwake araskuma mira. Hiyo ni cost imetuingia. Hii ingine ya mambo ya raw materials musigo utakuwa mwingi.
chakula haitaweza kuuzika. Ningemuomba hiyo atuondolee vile ilikuwa. Ikae tu vile ilikuwa zero rated, tuendelee hapo na tuweze at least kukue na kuna relief kidogo kwa wakulima. Ya pili, ningemuomba sana kitu ambayo inatumika sana kwa chakula ya wanyama ni energy source ya low material kama maize. Kupata hii yellow maize vile tunaweza pata subsidy yenye italeta mahindi ambayo iko affordable. Na atuweze sasa tunaweza siagia tukitumia hizo vitu zenye ziko quality. Ningeomba sana hiyo ikue inaangaliwa. Pia kwa hizi license mingi watu wetu wa parliament, ningeonelea vile tungeingiza ikue moja ile inaweza ripika, ndio hawa sisi SMEs tuweze kuwa kweli tunapata kitu. Asa kwanza kama kwa product, end product. Ukienda kama kwa KEBS unakuta kila product uko naye lazima ipeleke uilipie, cost inapanda sana. Ningeonelea vile tunaweza saidiana. Na kwa mkulima na muhimiza hivi. Lazima turime. Maana hiyo ndio imetuajiri. Musikufe moyo, hiko njia itafunguka. Usiachilie ng'ombe kabisa. Thank you muno. Ndagĩtarĩ Regina tukirikiria finance bill ino ria ikairiri ina fixes cingĩkwo kana ingĩtabania tondu hari ona mweke tondu iri kuria bunge-inĩ ya bũrũri ya bunge mari ona mweke ucio hena fixes cingĩkwo nigetha andũ othe maigue ta mateithĩka. Katuga ni handle tight corner tondu at the end of the day uguo twaririria ati kwina mbeca irakiendekana nyingi bio nigetha kukate horo wa budget. No kuma ya imire ne tuonete CS badi akiaririria maundu maingi ni aririria horo wa finance costs cia digital akaiga itikuhutia M-Pesa Airtel. No riu thina riria kanyamu kau gatigwo guo ke open gate kuga exclusion how gakoke open to manipulation. Ni arariririo horo wa thimu akaiga ati 25% ino areheria ati magoti maria makome 55 ru mareheria maria mekire maya wahingurira thimu makaingira. Na ni ndakena ni kuona chairman wa scrap metal it was a big relief he adwa scrap metal wedia uhoro wa VAT he scrap agiko he industry irakorwo na maratathi maria twitaga missing trader maratathi ma maheni iraria scrap metal wabi ugo scrap metal system yake ari ni rahota kumenya ni uredia scrap ndwani na mierio matari marakuhurira thimu it was crazy kiare iratagatete scrap metal few marauditagwo in and out kogwo kuona relief yo na kuona naguo niguo mundu onagatiriri association ni iruta wira riri andu moka hamwe makalobe na makohota kuiguika. Ni turonie maundu ma amnesty maria mekiritwo amnesty akihota guteithia hana haria ni undu wa kuriha magoti. Ni turonire andu a mitumba nao makirwo ni maririha magoti mangi kuona kiari igithi igikuruka kuthie kwetha informal sectors ya twagiriirie na micro SMEs. No turahoya ati riria thirikari irihota kunyihia budget maundu ta magwika finance bill mwaka ni marihota kunyihanyiha. Yes. Asante sana. Ngatho cia mwanya ageni aria nyuma nao mukiro wa studio ni Ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ori ni mutaaramu wa magoti na mundu gwitwo Jane Biashara na kene monjoria kana mwendia wa irio cia mahiũ kuria kaunti-inĩ ya Embu. Ni ngurikiria hau mukiro uyu nditaga muriki wa mucoki ndirona ikuwa wabo ciethagathagite o wega nigetha turehere mohoro ma inoro miaraho guikirie Wambui nigetha nake agikugire horo na Wambui ndero ngugeithie muno ni muthuri ugwitwo James Kung'u kuma kuria mwana wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ni ndageithika muno ngwiciria no wega tukimwire nturithie kuria mucere. Ngatho cia mwanya muno kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria wakorwo ugitwarana na ithuĩ kuma o riria twambiriirie nginyagia riu cirorete thaa 7 tukauga ni ngatho. Ni nani njitagwo Wambui wa Macharia ngakwendithiria kiumia kiega wi wa bata.